Oyo niwe Alan Kiprotich Chesang, uria wahuranagira gituro kia ubunge gia Kwanza mwena wa Kitale arita mundu kiumbe, no uria ni mwikuirwo munene hari uici wa makiria ma laptop 650 makihuthira ngari cire na namba ta iria ihuthiragwo ni munini wa mutongoria wa bururi William Ruto. Kuratuika Chesang na murunawe Joy Wangari aria matari maraikio ngono makoretwo makihenia muingi ati marutaga wira wa wabici-ini ya William Ruto na macungiririo makamaye indo ta laptop undu mwe na mbeca farifari na gucihithia nyumba-ini ya Chesang mwena wa Kiuna guku Nairobi. Ona gutuika kurekuo manyitanire nyumba iyo hamwe na muthungu umwe, mabitha kuma rwonge-ini rwa uthuthuria na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ni mambikite uthuthuria wa wici ucio na kuithukia ngari muthemba wa Mercedes na Range Rover iria iranyitirwo hamwe na laptop icio. Hamwe noguo borithi ni mahithukitie mihuri na maratathi ma ngungo iria ironania marutaga wira wa wabici-ini ya William Ruto, undu umwe na maratathi kuma rwonge-ini rwa kungania igoti maria marahuthiraga gutabania uici na maria kuratuika mahuthikire kuiya laptop 2,000 kuma kuri Stephen Musyoka iria ni cia muigana wa milioni 320. We got a tender to supply 2,800 computers to the office of the Deputy President. We supplied. We were waiting for the payment, but finally we found that it was a fraud. We have recovered 720 computers. 2,008 are missing. They purport that they are tenders. The ringleader who conned my client is Joy Wangari from the investigation which has been done, together with the owner of these premises. Hede ya frigisheni yohoe waira, ekwirwo mugwanja ni maraikirio ngono na ni mathiete na mbere kuhungwo mahuri, kamuira makinyetio igoti-ini muthenya wa rucio, borithi magiethana na Alan Kiprotich na Joy Wangari, uria ningi no agumirwo ni thitango ingi igoti-ini. Handũ-ini ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.